Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩgũmĩire igongona rĩa mahoya ma mathiko ma Laban Mwathi, Ernest Muigai na Patrick Ngũkũ arĩa moragirwo ũtukũ wa tarĩki 14 mweri ũyũ itũra-inĩ rĩa Gacũgĩ wodi-inĩ ya Shania gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya Rũgongo rĩrĩa rĩtabanĩirio Ndekei wodi-inĩ ya Gĩtuamba gũkũ Peter Irũngũ agĩthikwo kwao kaunti-inĩ ya Murang'a. It broke our heart to lose you. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ igongona-inĩ rĩrĩ akĩhinyĩrĩria ihoya kũrĩ honge cia thirikari cia ũgitĩri kuoya ikinya rĩa naihenya kũgacĩrithia ũgitĩri. Tũtirĩ tuona maũndũ ta maya gũkũ gwitũ, ithuĩ tũmaiguaga kũgerera na redio, no maũndũ maya nĩ maratũkorire. Ciana iria njaganu reke tũciumbũre rĩu nĩ ũhoro wa ma, tondũ gũkũ gwitũ ti kwega ona hanini. Sigino nĩ yumire atĩ tũrareherwo thigari njerũ, tondũ iria tũkoretwo nacio nĩ manyuaga njohi na andũ aitũ. Ithe ti ũhoro wa ma, moĩ nginya andũ arĩa mendagia njohi cia kũrebia na ndawa njũru na chang'aa, na matingĩhota kũmanyita tondũ nĩ arata ao. Komishona wa Kiambu Joshua Nkatha akĩrĩra mũingĩ atĩ nĩ mareka o ũrĩa mangĩhota nĩguo kũng'ethanĩra na ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri. Hii mambo ni mambo kama serikali tumesema hayafai kabisa kurundiwa, na tumesema ni pole sana kwa zile familia zimekuwa affected. Mwĩkũĩrwo wa njũragano ici Dominic Ngigĩ arĩ moko-inĩ ma borithi na gũkorwo nĩonekete na thĩna wa meciria. Gavana wa Matangi akĩra aciari arĩa mangĩkorwo na ciana ta ici metĩkĩre gũciruta nĩguo iheo ũteithio. Maya mokĩte rĩrĩ mũndũ mũrũme ũngĩ atharĩkĩirwo na kũragwo ũtukũ wa gũkĩa Jumatano itũra-inĩ rĩa gwa Salim o wodi-inĩ ya Shania. Kuma mathaa ma thaa 8:30 hĩndĩ ĩrĩa njiguire mbu haha broti-inĩ ĩyo itũ, twa respond twoka hacini-inĩ twakora nduka ĩmwe nĩ ndue, nduka ya Joseph Njoroge Mĩrĩng'u. Nĩ njiguire ruo rũingĩ mũno tondũ ndararĩ ũru na mũndũ ona ũ, ararĩ mũteithia wa andũ othe, ona ũngĩramwĩrire wĩna thĩna wa ngiri ona 10 no egũkũnengera, ona ũngĩramwĩrire ndũrĩ kĩndũ gĩa kũruga no egũkũnengera. Nginya nja kũngĩgũthithio ndũngiuma nĩ ũretigĩra, gũtirĩ na thayũ gũkũ, tũtirĩ na ũgitĩri, no twende tũnyitanĩre na macibũ maitũ nao maheo power. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũrutithania wĩra na maabitha a ũgitĩri nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna ũyũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.